rĩrehete ihoru itũra-inĩ rĩa Kĩrũga Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri thutha wa mwĩrĩ wa Sarah Wairure kuonekana itangi-inĩ rĩrĩ rĩa maĩ thutha wake kwaga kwa ihinda. Twaigua kuma Saturday arĩ gũkũ no rĩu Saturday hwaĩ-inĩ twaigua rĩu kuma hau rĩu tũtiacokire gũkĩmuona. Ucio rĩguo thĩna ũrĩa ũkoretwo ũrĩ gũkũ tondũ tũtiamenyire ũrĩa akĩgũire itangi kana nĩ ndũgũ agĩthire tũtiũĩ. Maugĩte ica ikuhĩ mũtumia ũyũ nĩ akoretwo aiyĩtwo mbũri na ũici ũcio ũkĩmwĩkĩra kĩeha kuona ona ahũra riboti kũrĩ honge cia ũgitĩri ũndũ ũcio ndwahanire ta woirwo na ũritũ. Nĩ gũkũ ũgitĩri gũtirĩ to my sister ũcio rĩ kwĩ mweri wa Dithemba mweri 3 nĩ erĩga kũiywo mbũri na tũgĩthiĩ na tũkĩripoti na twaripoti gũtirĩ ikinya tuonire rĩo ũyũ. Nĩ ũndũ ũtigĩte andũ aingĩ na ciũria na kĩmako thutha wa mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ wa mĩaka 47 kuonekana na andũ a nyũmba makoria maabithaa a borithi gũthuthuria gĩkuũ kĩu. Thirĩria gĩtũrorere nĩkĩ gwagĩthire na mbere yeni nĩgetha tũkĩgĩa na kĩhoto gitu ona ithuĩ tukione kĩhoto gitu. Kĩeha kĩnene kuona tũtiramenya wega kana hihi nĩ ũndũ ũramũhanĩkĩire tondũ haha naho hakĩrĩ o gĩthaka-inĩ na gũkorwo araikara arĩ o haha arĩ o ika no tũkorwo tũkiona no gũkorwo kũrĩ ũndũ hihi ũngĩkorwo wĩtĩkĩkĩte ũndũ ũrĩa tũtangĩhũra mũhũri no nĩ tũkũtigĩrĩra security nĩ kuoneka tondũ borithi marĩ o haha hakuhĩ. Itana rĩrĩ rĩgĩkindĩrwo nĩ gavana wa Nyeri Mũtai Kaiga kũgerera ndũmĩrĩri nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria kũrĩa augĩte ona nyũmba ya mũtumia ũcio yakirwo kwa ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti no gĩkuũ gĩake kĩna kĩriga makĩria. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi mwena wa Othaya augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Martin Mũnene.